Ngoretwo na bata nawe he undu ngoretwo ngenda gukwira. Ta batiga na maundu mau ciwenda kunjira ta njira kwenda ukundeithia atia. Nikii kiuru? Ta maga kimundu kiria kena kiiru gikirekagiriria watho kuga ati na kimundu kiu nindigicukaga muno. Nikii eka niguo ndirakuria? Turacemania nake akuite ngurwe. Kaukua ngurwe kari uru? Niho turi nihoro ndirakuhe. Aha. Turacemania nake akuite ngurwe wega na kangeithia ati kabura we mwega. Nawe wakiuga ndi mwega? Ngai nindeithia muno ndinagaitheka. Niki? O kumwikuirwo guginya ndingenda ngeithi ciake ni tondu nyona tikiri mundu kiega. Alafu? Riu ri nie ri gukinya mucii ri niguo ndacoka gukora ngurwe imwe yakwa ndiri kuo. Ndukoige uguo? Ugu niyo aruta? Tikuruta ni kuiya. Tiguo uguo? Indi na kanjigaithithia wega muno. Riu ri nindirona atumia ngi atiriri ati nionirwo akiingirira gwakwa rugiri-ini. Ti rugiri-ini? Ine mamwe na gamu to ndaririkaga tondu endete bara muno ri aigira aruta nguru na nikumenya ni yakwa na kangeithia ndiuka na kuona kangurukaga. Hihi, no ugu ni uru? Muno gutigituka muraikana mundu itura tinda no arakuiya. Hihi. Ni aria kuiya kindu kana ni aria muiya kindu kwanyu? Hihi ni ithaburia. Ugu muthenya ucio mutiarire? Ehe, aiyete thaburia ithano. Kai muthenya ti thaburia ithano ithuo na gwitu na ngatu twigira ngai thatu. Teigiri. Ndia gato thaburia tutatu inyu muiyetwo thaburia ithano ni mwakirire. Aca ithuo thaburia nyingi no nitwa kimunyitithirie na akiamba kuohwo. Ni arihide? Arihe kugitha icio ndendetie. Ni akunjokeria ngurwe yakwa kana ndigane na uhoro ucio ni maundu mangiginya nita maguthekania. Ukuona wega ni atia? Tabatiga kwanja itanambia ukuhe uhoro wa ngurwe ukunjita ati ukoretwo ukinjaria ni maripoti mahiu mahiu. Ao aha riu ndikwambia. No abia kiambiria kana mwico kana gatagati kana haria ukwenda. Riu nie ndera kuhikania. Uka Jesu no ucio urenda kurehe mucii umurage na ng'aragu na uramutwara ku. Ngai iki riu nigu wambiriria. Urenda kuhikia u bwana arusi? Nyo watuma njigue guthira hinya. Urakinirwo ni hinya ni kindu njira no ucio urahikia na wakire kwanja? Ngai ndiraka kuna riu nie nginya ndire nginya hagwaka ona gwitu kuria tumite. Na urahikia mwana ene umutware ku? Au ni nguri kweri? Ndiri wagurwo na gacunji ka mugunda uguo. Kai una migunda iguragwo na itonga ri? Migunda ikagurwo na itonga. We ndinakuorota? Niki uranjorotera? Ndungitukai mundu urumene ni ndimutumia tinda ndiri waigwo na hanini uhoro wa Maonolands Limited. Aiya ni njiguite. Ondu andu atindiriire ukiigwo mendagia ki ng'ombe? Ati migunda. No gatu icio ti uhoro? Kai ndukinjire. Ndakagurwo waga gwibanga na ugabangwo nii tondu ndibangite kwa Maono. Kweri? Ndirakwira ati tondu niguo ukoragwo na wana muingi we. We na ngiri 20 kwa Maonolands Limited urathii ukoniie mugunda mugunda ukerwo ni waku riu urehage kahora riri mugunda utuikire waku kaundu kanini nae no borithi we kondu uguo ndingikira migunda ta 20 kwa Maono. Reke ngwire nduri mucerere kamaboko kau ndakuhe ngegutindika wega muno. Tahe namba ndimahurie kwanja njigue fomu ni iriku. Fomu ni kuigira gicunji kia mugunda kwa Maonolands Limited na bei ya muhuko waku niki mundu Kete kuhigia kioneki gyaku ni miaka otoire otare wa higia kioneki Megorere mogoda na idwe Neki kenao kinyaneria.